Jatara ile ugo kurorete ugo. Yo kenyokeria. Agithie kanitha-ini. Abono jigwa wana guku die kande giku kande gacie. Wa inheritete aka 7,000 kande na guku agwito gatundu. He had inherited around, I think it was around 10 million. Yeah. And nilio ta mwana uria ngwiciano amumenya mwana uria worite ri akora ithe ri tondu riu uyu na the difference ni ati ithe niwe ni akirikitie gugikua uyu akorire mwana uria mpotevu ri akorire ithe akimwira ihinda riakwa ria kunengera igai riakwa ni ikinyu we nengera ki kiria gigiakwa kanyamu karia gegakwa ithe agigicoka na thiini akiruta kindu gitagwo ngoja agika atia akimunengera Biblia ni yugaga wega uria acirire nginya muico makirianira naki na ngurwe Ngai ri Ngai ndaoparĩta agĩthemba kĩu atĩ we ũrĩa indo ciaku ũcoke kanitha-inĩ agũcokeria indo icio aca no akũheire kĩndũ kĩngĩ but not the same no kĩndũ gĩtuĩka atĩ watunyirwo ũkĩgonywo gĩkĩiywo indo icio Ngai no agũcokerie no harĩ kono condition yonaho no ta imagine atĩrĩrĩ kwaria ũhoro wa mabiũ ĩtwaria ũhoro wa mabiũ Katta nwagairwo kagunda ni mauna na kuria na mbuito na aria angi wanengerwo gaku wendia waikuruka mambatha haria kirabu volume that chop the money of course and washing your hands with hard liquor very expensive wagicoka wa harari ucoke haria PCA kana ucoke kanitha uria wanyuirwo original tigakuriko Ngai atigarĩrĩire wona na ko Ngai arenda agucokerie indo ciaku. No, you will be playing with God's psychology.